I, David Kenani Maraga. David Maraga murirwo ni President Uhuru Kenyatta gutungata ta mucirithania munene wa keri rungu rwa gatiba njeru thutha wa Willy Mutunga na niwe mucirithania munene wa 14 kuma Kenya yegwatira wiyathi. Ngumo ya Maraga uria ni mwitikia wikuranire wa kanitha wa SDA yatambire ta mwaki wa githaka the yothe mwaka-ini wa 2017 thutha wa gutuika mucirithania wa mbere munene gitaro-ini kia Africa guteaniria githurano gia president agiteaniria kia President Uhuru Kenyatta na ni wakana thiini wa thi gwika uguo. The presidential election held on 8th August 2017 was not conducted in accordance with the constitution. Ni itua ritakenereirwo ni president na arumiriri yake ya kiama kia Jubilee no akiuga ni ekuritia tu na akihita kumurika uhoro ucio thutha. We have a problem with our judiciary, but regardless we respect, but we shall revisit. Na kuma hau Maraga na president makoretwo ona magiukanirira muingi-ini. Maraga agitetia ruhonge rwa wathani na rwa bunge akiuga ni iherithagia ruhonge rwa magoti no naruo ruhonge rwa wathani rukorwo ta ruhonge rwa magoti rukiuga ni mukiremithia bara-ini ya ungumania na ati rurutaga mawatho ma kuhinga murutire wa wira wa thirikari. Thutha wa miaka 4 ya miambato na miikuruko kibara-ini kia ucirithania bururi-ini, Maraga arahingia miaka 70 tariki 12 Januari ya mwaka mweru na kiwatho afatie guthie rutha mweri umwe mbere na kuona rucio ni tariki 12 na ni thigũkũ ya Jamhuri. Umuthi niguo muthenya wake wa muthia wa abici-ini. Maraga akiinuka arauga ni etiire gukorwo atongoretie kuhuranira wiyathi wa ruhonge rwa magoti, gwaka magoti kiheri guku bururi-ini hamwe na kuhurana na uingi wa macira magoti-ini. The judiciary shall be subject only to the constitution and the law and shall not be subject to the control or direction of any person or authority. Maraga egukorwo ario mucirithania munene kinyagia tariki 12 Januari mbere ya commission ya utungata wa magoti bururi-ini JSC yanjiriirie mutaratara wa gwetha uria ukuoya ithenya riu icoke iguithanirie ritwa rimwe riria ifatie gutumira president amure uria ukwendekithio na kuma hau afatie guthurimwo ni bunge ya kibururi. Kuringana na watho gaciba ukaigana rimwe ria 66 niguo mundu amurwo gutuika mucirithania munene afatie gukorwo atungatite miaka 15 ari mucirithania wa igoti nene kana ria gucokia macira riko kana miaka o ta iyo ari abitha wa igoti kana wakiri. Ni gukoretwo na githagathago thutha wa murugamiriri wa kiama kia mawakiri bururi-ini thiini wa JSC Macharia Njeru kwendekithia JSC yanjiririe gwetha uria ukuoya ithenya ria Maraga ona ataumite wa abici no agiukirirwo kuona undu ucio ni mugaru wa watho. Kuri na matanya ati mucirithania munene uria ukuoya kamuti kuma kuri Maraga aya hihi gukorwo ari mutumia uria ungikorwo ari wa mbere kuoya giturwa kiu no ni undu wa gweterera kuona. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Harun Njoroge wa Maina.